Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Tora moyo aromurathimaga mwana tweka kirigiriro muturire-ini wakwa, mwana tweka mutirima muturire-ini wakwa, mwana tweka njera muturire-ini wakwa, mwana tweka kionereria muturire-ini wakwa, mwana tweka kirathimo muturire-ini wakwa. Asheri ndokakuga ni wega, Asheri ndokakuga ni wega, ni wega. Ngai mutora muoyo aromurathimaga, ndokakuga ni wega, ni wega. Ngai mutora muoyo aromurathimaga. Kirero mwandarera kiaruo nyondo wakwa Asheri ndahoya kurekerwo nyario mwandaria yaruo nyondo wakwa Asheri ndahoya kurekerwo uo mwandaigua nyondo wakwa Asheri ndahoya kurekerwo. Asheri ndokakuga ni wega, ni wega. Ngai mutora muoyo aromurathimaga, ndokakuga ni wega, ni wega. Ngai mutora muoyo aromurathimaga. Asheri ndokakuga ni wega, ni wega. Ngai mutora muoyo aromurathimaga, ndokakuga ni wega, ni wega. Ngai mutora muoyo aromurathimaga. Asheri ndokakuga ni wega, ni wega. Ngai mutora muoyo aromura
mananie kinyete moisho mwanaroga mananie detekirigiriro mwanaroga mananie mukijokeya mwanaroga mananie jagetekirene ashari ndokakugane wega newega Ngai mutora moyo aromurathimaga ndokakugane wega newega Ngai mutora moyo aromurathimaga jaga yakwa shiali mwanaro wa bara shekwa shiali mwanaru monyodo wakwa ashali mwanashono ithio nyodo wakwa mwanaibu ogeteo nyodo wakwa ashali ndokakugane wega ashali ndokakugane wega newega Ngai mutora moyo aromurathimaga ndokakugane wega newega Ngai mutora moyo aromurathimaga Mwanatweka kirigiriro muturire-ine wakwa mwanatweka mutirima muturire-ine wakwa mwanatweka njera muturire-ine wakwa mwanatweka kionereria muturire-ine wakwa mwanatweka kirathimo muturire-ine wakwa asheri ndokakugane wega asheri ndokakugane wega newega Ngai mutora moyo aromurathimaga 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 asheri ndokakugane wega newega Ngai mutora moyo aromurathimaga ndokakugane wega newega Ngai mutora moyo aromurathimaga mondo hakwanekeriga mondo nekeriga mondo hakwanekeriga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ngayombire mũndũ akĩmũteithia mũno kĩmũmbĩra wa kĩmũiga endania
niage na kanyua naku magie Ngai na muthikagire mundu akigaruruka na kiagana muno kinya Ngai akirira kumba mundu cio Ngai akiuria kinene muno mundu kariki aturia ngiaga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga Gukoka taithia muno na kaima thina-ini akamwakira nyumba na akamuthomithia akamuhe gia kuria amwe na gia kunyua no mundu ciaikara maga mundu cio akamucinurama na akamucambithia ndatuiria ngarora ngeyuria na ngoro mundu kariki mundu nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga manyitanaga mena mwendwa wake othe matari kindu mena mathina magetha indo hamwe na makagacira mena gikeno kingi mucio kagia cama no mundu ciaikara na kariganirwo ni kuria muimite mathina mano na mundu ciakaika kana kahikania ndarora ngeuria mundu kariki mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Theophilus TV, murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Mwikaribu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na twi thiini wo tungata-ini uria tureheirwo ni Mwathani na tuhetwo ni Mwathani na ureheirwo o hau uri. Mwathani arotuiguirira tha muno. Ngai witu ni atwarahurite na agatuhe thayo na agatuhe gikeno ona agatuhe hinya wa gutorania. Uru wothe wa Satan ni tutoretie na hinya wothe wa daimono ni tutoretie ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Gũtekũmakania mathiũrũrũka marĩa kũrathiũrũrũkwo, gũtekũmakania mahinya marĩa marahũthĩka, ni tũĩ ithuĩ Jesu witũ ni ahotanĩte. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na o harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai hamwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
tukwambararagia muno ni tondu we niwe thayu witu, we niwe gikeno gitu na niwe mwihoko witu. We wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. We wi Ngai uikarire giti gia tha na Ngai uikarire giti gia uthingu. Thamaka meciria-ini maitu, thamaka ngoro-ini ici citu, ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itu. Nĩ wega we Ngai wakwa mwathani wakwa, we uthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we uthamakĩte mawĩra-inĩ maitũ na biacara-inĩ citũ, we uthamakĩte mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ no ũtugi waku nĩ mũingĩ. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũririkanĩte arĩa marĩ na ruo na ũkamahonia, nĩ ũririkanĩte arĩa marĩ na mĩnyamaro ũkamanyamarũra, nĩ ũririkanĩte arĩa marĩ na kĩeha ũkahanda gĩkeno. Ngai wakwa mwathani wakwa, na kũrĩa gũtarĩ na umithio ũkareka kũgĩe umithio. Wĩ Ngai utacenjagia na wĩ Ngai utagarũrũkaga. Tweiga moko-inĩ maku tũĩ nĩ ũhotanĩte mbara citũ ciothe, na maũndũ marĩa mahithe nĩ ũmaguũragia, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani nĩkĩo tweiga moko-inĩ maku. Twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, twagũtũgĩria mũno Jesu mũrĩithi mwega. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama. We nĩwe ũtiragĩrĩra na nĩwe ũĩ gũtungumania na gũtira wega, no nĩ ũtũtirĩrĩire mwathani na ũgatũthaitĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rũcinĩ rũrũ tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, ndetia ũũgĩ mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndetia ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũheanaga arĩ we, ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku na roho-inĩ waku mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku Jesu rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa ũtũgomithanĩtie haha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai wa igũrũ, mũthamaki, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana ciothe. We ũrĩithagia andũ aku marĩithie, we ũmenyagĩrĩra rũũru rwaku rũmenyerere. We Ngai wakwa mwathani wakwa, we tũhoyaga na ũgatũigua nĩ thengiũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Maũndũ tũkwaria reke makũgocithie, reke magũtĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Thikiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake githĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia
Ndeia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Ngai na nĩ njũĩ wĩna gĩkeno kĩa Ngai na twĩtĩkĩtie ũhoro wa Ngai waragia. Ngai ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe. Ngai wĩkaga maũndũ manene na Ngai ũtatwaranaga na ũrĩa ũingĩ wa andũ ũroiga. Ngai ũtwaranaga na kiugo gĩake. Ngai ũtwaranaga na mũgambo wake. Ndacenjagia na ndagarũrũkaga nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Rũcinĩ rwega wĩ karibu sana na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 16 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na mũgambo ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Warahũrirwo nĩ Ngai nĩgetha ũmũgoce, ũigĩtwo muoyo nĩ Ngai nĩgetha ũmũgoce, wĩ hau ũrĩ wĩ hau nĩgetha wambararie Ngai. Nĩ njũĩ twĩ mathai-inĩ matiganĩte no twĩ kiugo-inĩ kĩmwe kĩa Ngai. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Mikaya wa Imura, na Mikaya wa Imura nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa manarathĩra athamaki ũrĩa matarenda, na akĩaria ũhoro ũrĩa warĩ thĩinĩ wake wekĩrĩtwo nĩ Ngai. Na ũhoro ũrĩa wanekĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa mũnabii o wothe ndũthiraga, nĩ ũhingaga maitho-inĩ nginya manabii arĩa anene. Anabii angĩ nĩ matũgagĩria thamaki nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ wega kũhoyaga Ngai. Ona ũngĩnengerwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai nĩ wega gũthathayagia Ngai.
ndukanarumenera na muingi uthii ugeke uru niguo kiugo kia Ngai kiugaga. Ona wanabii matikanarumanirira na muingi mathii makoige uria gutari na mathii makarie mugambo uria utari wa Ngai nigetha maiguo mari gikundi-ini na mari oho. Bwana asifiwe sana. Nitubatie ni kuririkana bururi witu muno na kuhoya muno tondu tutigitie thikũ itanyiheire 17 18 ni tondu wa ithurano. No Ngai wira uria wi wake ni arutite na akarikia, na Ngai wira uria wi wake ni awonanitie na akauguria. No ni kuri na thina appeal kuri aria othe mararwira ite cia president. Ithui tutiui ngoro cianyu no Ngai ni aciui. Ithui tutiui meciria manyu no Ngai ni amoi. Ithui tutiui mibango yanyu no Ngai witu ni amiui. Ni kuri andu mehithiire bururi na mario kihitahitano-ini yeite itiganite. Ni kuri andu mehitiire andu a Ngai na mario kihitahitano-ini yeite itiganite. Ni kuri andu mehitaniire na andu aria angi. Ni kuri wihitiire andu akoiga ningi kaingira andu aya makagunda manjathimure. Mibango yaku ndikinyanira, mubango waku ndwikinyanira, no mubango wa Ngai niguo ugukinyanira. Wira uria wiririirie wa gutongoria muingi ni wira mwega, no thugundo cia uru wa ngoro icio ni ciaku na muthamaki wacio Saitani. Tondu Ngai witu ena thugundo njega iguru ria muturire witu. Ngai witu ena thugundo njega iguru ria muikarire wa bururi uyu. Ngai witu ena mubango mwega iguru ria ndurire ciothe iria turi thiini wa bururi witu wa Kenya. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu aroturuirira muno. Andu aria othe mararugama ite cia president, cia magavana, aria marahuranira, aria othe mekihitahitano-ini, roho wa Ngai, roho mutheru wa Ngai niwe uthuthuragia ngoro na meciria ma mundu. Onawe ni ui mathugundo maku uria mahana. Kuria waritie ma ni waritie, na kuria wihithiire andu ni wihithiire andu. Kirindi no twage kumenya na no twage kuona, no Ngai witu ni arona. Mibango yothe toimanite na kuri Ngai yaku na nyumba yaku, ona waikarira giti ndiri hindi gakinyanira. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mubango uria gukinyanira ni wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai witu arotuhe ugi ario na ari Ithe witu, na Ngai witu arotuhe umenyo no tauku wa maundu. Ngai witu arotuhotanira njira-ini cia mithemba yothe na hotanire bururi uyu. Ndikuga uria andu aria angi maroiga kana uria marenda kugwo nigetha ngukenie, no ni njui ni kuri andu methaga utongoria mena hinda na jenda ngoro-ini ciao. Ni kuri andu methaga utongoria matari no ndu makuite.
nĩ kũrĩ andũ mendaga ũtongoria nĩgetha ang'ania mamũmenye wega. No ithuĩ bũrũri wa Kenya twetereire mũthamaki ũrĩa ũkũheanwo nĩ Ngai kana ũrĩa ũgũthurwo nĩ andũ, tondũ maũndũ nĩ merĩ, kũrĩ mũthamaki wa andũ na nĩ kũrĩ mũthamaki wa Ngai. Ũrĩa ũgũthurwo nĩ andũ akorwo na thugundo njũru ciĩgiĩ andũ, gũtirĩ ũndũ ũgũkinyanĩra na gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere mũru ũrĩa thugundeire andũ a Ngai. Ũrĩa thurĩtwo nĩ Ngai ndegarũrũka, egũikara arĩa mũthure nĩ Ngai na arĩa mwamũre nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ndiĩte kũgarũrũka tondũ ũthamaki wa gacĩra nĩ magarũrũkaga. Ngai witũ akorwo arutĩte wĩra ũrĩa wĩ wake na nĩ aũrutĩte. Cioneki nĩ nyingĩ, iroto nĩ nyingĩ, na Ngai nĩ aragia cioneki-inĩ na akaria iroto-inĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ athamaki amwe mangĩnengerwo ũthamaki, maũndũ manene na maritũ mamarorie kũrĩ rũrĩrĩ rwao, ndũrĩrĩ iria ingĩ ihatĩrĩrĩke, noguo tiguo tũngĩenda. Menyerera mũno ndũkae kũingĩra wabici ya ũthamaki na ũhinga, ingĩra na ngoro theru, ingĩra na meciria matheru, na ũingĩre kuo ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ woiga nĩ hĩndĩ rũrĩrĩ rwaku rũgũtonga, nĩ hĩndĩ rũkũgũra marori marĩa manene ma gũkua mĩthanga, nĩ hĩndĩ mekũgũra marori marĩa manene ma gũkua mĩrigo, Ngai nĩoĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa meciria maku mahana. Na tondũ wa tha cia Ngai na bũrũri wa Kenya, mĩbango ya mũndũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩgũkinyanĩra, no mũbango wa Ngai witũ nĩ ũgũkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa tũririkane nĩ thikũ nyinyi mũno itigarĩte, na nĩ matukũ manyinyi mũno tũratara nĩgetha ũthamaki ũcenjanio, na nĩgetha bũrũri ũkorwo wĩ moko-inĩ ma andũ angĩ, nĩgetha bũrũri ũkorwo wĩ na atongoria angĩ. Tũngĩhoya Ngai atongoria arĩa mekuoya ũtongoria maririkane bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, matigatũhoithie mĩhianano ithuĩ, matikariganĩrwo nĩ twĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũtiĩtĩkanĩtie na ũhoro wa ngai cia Baali, twĩtĩkĩtie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ gũkũgarũrũka maũndũ-inĩ maingĩ, no na twagarũrũka ithuĩ, ona niĩ ndagarũrũka nawe wagarũrũka, kiugo kĩa Ngai gĩtiĩgarũrũka na gĩtiĩcenjia, na kiugo kĩa Ngai gĩtũũraga kĩrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwĩraga kaingĩ na ngakwĩra rĩngĩ na rĩngĩ, thaa ici nĩ kũrĩ arĩa me wabici-inĩ icio ũrenda kũingĩra, na ti kuuga o ti a Ngai, nĩ a Ngai. Mũrutwo na mũrutani othe nĩ a Mwathani, othe nĩ a Jesu witũ. Bwana asifiwe sana. Mũingatwo na mũingatani othe nĩ wĩra wa moko ma Ngai.
gutire wija gutire umbitwo ni mundu othe mombitwo ni Ngai. Uguo ni wega kumenyanirira ngoro na meciria, na ni wega gutiana. Mundu atiye uri ungi, warie thayu hari uri, warie gikeno hari uri, na makanitha marute wira wa mathaithana na kuhoya Ngai muno. Ni njui mwaka uyu nginya gukiuga gukinye hindi iyo thiko ikiuga ithire, ni kuri andu metongetie na mbeca cia ũteti na ateti kumahatiriria mwena uyu no uyu, agetwo harambe guku, agetwo harambe guku, agetwo harambe guku, agetwo agurira muhunjia ngari, agetwo agurire bishop baithikiri, agetwo. Ni njui ni muhuthiritwo muno, no mutikae gukua ngoro na mutikae kurwo ni hinya na mutikae kwaga thayu, tondu Ngai ari hamwe na inyuĩ. Kuri o hindi iri kinya bururi-ini uyu, kuri o hindi iri kinya ona ithuĩ tuthuranaga ta mabũrũri maria me igũrũ mũno, matatindaga na ũhoro ũcio wa gũtinda magĩthiũrũrũka. Ngai no arĩkinyia hĩndĩ ĩyo, tondu githomo no kiragithie gikiongererekete muno. Bwana asifiwe sana. Na maundu mothe no mari hutha. Menya wira ucio ureririria wa gutungata muingi ni wira mwega, no ndukaingira wabici iyo wina hinda na jenda, ndukaingira wabici iyo kenda winamirirwo ni andu. Itekera kuingira wabici iyo wi ndungata, na wenda gutuika munene winyihie wathike utungatire andu othe ni tondu kiheo ni muoyo. Hihi mawoni makwa no makorwo mari tofauti na makanitha maria mangi na mandu aria angi, ni tondu nani njitagwo Githire wa Nding'uri, ndietagwo tao. Bwana asifiwe sana. Na ndungataga na kigongona gia Theophilus TV, Theophilus Church, na no njaragia kiugo kia Ngai, na no thikagiriria mugambo wa Ngai, na no ndikiroragira maundu, na ndikiri mundu wa control ni mundu njugu uria andu maroiga. Ta ndingiuga ithuothe andu a Theophilus turi a mundu muna, ni maheni. No njugire nie Ngai wandeithia na wanginyaniria ihinda riu ni ngathurana, na ndingimucommand muri andu a Theophilus ndimwire muguthie guthurana handu hana, kana ndugame ta bishop wanyu njuge henagia andu, ngahenia muteti. Nona kanitha uyu wothe wa Theophilus ithuothe twi rungu rwaku. Ni kuri ungi utari wa rungu rwake ucio ndirenda, ni kuri ungi wina mawoni tofauti. Tau ni kuri ungi rugama henania ahunjia othe a Kenya ri marenda muteti muna. Ni ucio urenda tiwe ndirenda. Uguo andu ni marugamage na ma, no karugama na mere yaku, no karugama na kiugo kia Ngai kiria gutari hindi kingicenjia kana kigaruruke. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda ria andu a Ngai tuthaithe Ngai, na tutikae kunyuithia andu mai maruru. Rekei tunyuithie andu mai ma thayu, mai ma gikeno, mai ma wega wa Ngai. Na wira uria ukuheo menya waheo wira wa gutungata muingi, ndukae gutongorio ni mwiri na thakame. Tongorio ni Ngai, tongorio ni Roho Mutheru, tongorio ni kiugo kia Ngai, sana sana aria turi a Kristiano na aria twihokete Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wega tutige guikara ta tutoi ate bururi witu wiki hitahitano-ini.
no mwarĩria wa mũndũ na mũtamũkĩre wa mũndũ wa ciugo nĩ tofauti, no kĩrĩa tũngĩenda nĩ thayũ na gĩkeno. Kĩrĩa tũngĩenda nĩ thayũ wa gũtũma mũtumia ũrĩa wĩ harĩa ũrendia maembe, ũrĩa ũrendia mboga, agĩe na thayũ akĩendia mboga ciake. Ũrĩa ũratuma nguo agĩe na thayũ agĩtuma nguo ciake. Ũrĩa ũrorũria ibiriti ciake na matumbĩ make agĩe na thayũ akĩũrũria matumbĩ make na ibiriti ciake na marĩ na kadhalika ciake, nigetha ahote gũthomithia ciana. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrendia bucĩrĩ endie bucĩrĩ yake arĩ na thayũ na gĩkeno. Ũcio nĩ ũthamaki. Mũthamaki ndagayanagia bũrũri na rũrĩrĩ rwake. Mũthamaki anyitithanagia andũ othe tondũ nĩ ciana ciake. Tarĩu niĩ ta mũtungatĩri, inyuothe mwĩ ciana ciakwa, ningĩkwendereria gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũmenye mũthamaki ũrĩa ũgũthurwo arĩ mũthamaki wa bũrũri wa Kenya, amenye nĩ gũciara ciana nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ. Umenye ũkorwo ũrarĩ na twana tũtano twaku twa bamĩrĩ yaku tũgũciara na mũtumia waku, wongerera tũngĩ 47, county 47, waciara bũrũri wothe. O ũrĩa ũngĩrora ciana ciaku, menyerera ciana cia mũthuri ũcio ũngĩ, mũtumia ũcio ũngĩ, menyerera matũra na ũmenyerere bũrũri. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wathurwo arĩ mũthamaki na ũrĩa ũgũthurwo, tondũ no kũrĩ gĩthurano na gũthurana ti mehia, umenye nĩ bamĩrĩ wongerera. Watuĩka mũthuri na mũtumia wa ciana nyingĩ mũno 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 mũno, na mũciari nĩ aroraga ciana ciake na tha. Ngai witũ nĩ tũmwendete na tũramũwicĩra maũndũ mega, no kĩrĩa twĩrirĩirie ithuĩ nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Twaria gĩkeno na thayũ igũrũ rĩa andũ othe mararũgama itĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na twetigithũkania na arĩa mehithĩte bũrũri-inĩ ũyũ marĩ ahoia mĩhianano. Ithuĩ tũtirĩ ahoia mĩhianano. Bũrũri ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bũrũri ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku, mũthamaki wa thamaki. Thamaka arĩwe na weherie ũhinga ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa andũ arĩa othe merirĩirie mawabici maya. Weherie ũru wothe, weherie rũmena ruothe, weherie mĩbango yothe ya Saitani, nigetha kiugo gĩaku gĩkinyanĩre. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai ririkana bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na athuri a ndigwa matarĩ na hinya. Ririkana nĩ ũrĩ na atumia a ndigwa matarĩ na hinya. Ririkana nĩ ũrĩ na ciana cia ngoriai itarĩ na hinya.
ririkana bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na cionje na ithua na itumumu irabatara kũiguĩrwo tha. Ririkana bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na thĩni aku marabatara kũmenyererwo. Ririkana bũrũri ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na wĩtĩkĩre kũnengerana ũthamaki moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa ũrĩ tha, mũndũ ũrĩa ũgwĩtigĩrĩte, mũndũ ũrĩa ũkwendete. Na tondũ nĩ ũhotanaga, gũtirĩ mũndũ ũtagarũraga, we nĩwe wahonokirie Paulo rĩrĩa etagwo Saũlũ na arĩ mũnyariri wa kanitha. Wĩra ũrĩa ũkũruta bũrũri ũyũ nĩ twetereire kũwona Ngai, tondũ gũtirĩ njĩra ũtangĩgerera ya kũhũthia mũrutĩre witũ wa wĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mũrungu mwene thayũ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Mũrungu mwene hinya, ithuĩ tũtikuorota nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa, tondũ andũ othe nĩ aku. No ũcuki wa mĩtĩ nĩ ũninaga nganja na ngarari. Twahoya ũũgĩ na ũmenyo Ngai ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na twetereire ũtũrania waku ũgĩtoranĩria bũrũri ũyũ mũrĩithi mwega. Tũhe thayũ, tũhe gĩkeno, tũhe ũrũmwe, na ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ wa ngoro ũthengie, ũhinga wothe ũthengie thĩinĩ witũ, nĩgetha ũhote gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ithuĩ tũtiũĩ njĩra ĩrĩa tũngĩgera, no we nĩ ũĩ. Ithuĩ tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie, na tondũ nĩwe mwene ithuĩ, twetereire gũtongorio nĩwe, na kũrĩithio nĩwe, na kũmenyererwo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũgĩtĩkia bũrũri ũyũ twaũhanda moko-inĩ maku, tũgĩtĩkia bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, tũgĩtĩkia bũrũri ũyũ nĩwe wĩ naguo, tũgĩtĩkia bũrũri ũyũ nĩ waku, na nĩ ũtũĩ o mũndũ na marĩtwa make. Nĩ ũĩ arĩa mena mathugunda moru, nĩ ũĩ arĩa mena maruo na marũrũ, thengia maruo maya na marũrũ Mwathani, ũhande wega andũ aku kiugo-inĩ gĩaku. Tũhe ngoro ya kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no tũhe ngoro ya wohanĩri, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, na wĩhokeku waku wonekane. Ndũkareke kiugo gĩaku gĩthingithio kana gĩthingithe nĩ ũthamaki ũrĩa ũgũka thutha ũyũ, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Menyerera wĩra waku, menyerera kanitha yaku, menyerera igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Tũririkane we mwene thayũ, we mwene ũhoti, tũririkane we mwene hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Arĩa othe mararũgama wabici itiganĩte me moko-inĩ maku, ndamambararia na kũrĩ we. Nĩwe ũĩ arĩa umĩranĩtie ngoro nao, nĩwe ũĩ arĩa matungataga ũthamaki wa nduma, nĩwe ũĩ arĩa magũtungataga na ma na roho. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra. Theria meciria maitũ na ngoro citũ, no therie bũrũri ũyũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigwĩtigĩra nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ, na nĩ tũkũrũgama wĩra-inĩ waku, tũkĩarĩria kĩrĩndĩ gĩaku thayũ na gĩkeno, na kũiguana na gũtwarana na kiugo kĩa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twĩtĩkĩtie we wĩ Ngai tũhoyaga na akaigua, twĩtĩkĩtie we wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, na twĩtĩkĩtie we wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya. Bũrũri ũyũ ndaũiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ haha ũkinyĩtie. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Heana thayũ, heana gĩkeno,
Leke hinya waku wonekane, leke utorania waku wonekane. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kaunti ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ci moko-inĩ maku. Ũcirorete gũcinengerana moko-inĩ ma mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe. Mũthuri na bamĩrĩ yake, o mũndũ na bamĩrĩ yake. Ngai nĩ kũrĩ andũ kwĩhokera. Mũthamaki wa thamaki nĩ kũrĩ mũthenya ũgũkĩa wĩhokere mũndũ ũmwe tu kaunti ici 47. Mũthamaki mũrigo ũrĩa ũgũkuithia mũndũ mũteithie kũũkua. Mũthuri ũrĩa kwĩhokera wĩra ũyũ, mũtumia ũrĩa ũngĩhokera wĩra ũyũ, arĩa ũngĩhokera wĩra ũyũ, anake na airĩtu arĩa ũngĩhokera wĩra ũyũ, mũthamaki mahe ũũgĩ wa kũũruta. Mahe ũmenyo no mahe ũtaũku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, Jesu kĩgongona gĩtheru, niĩ ndĩ mũtungatĩri nguĩte bamĩrĩ yakwa, na ũkanguithia bamĩrĩ ici ingĩ. Ũkanguithia bamĩrĩ cia athuri aya na atumia o hamwe na ciana ciao. Na tondũ nĩ ũhotithagia Ngai gũkua nginya bamĩrĩ ici, onake ũrĩa ũkwĩhokera ũthamaki, reke tũkue tũrĩ ta bamĩrĩ. Reke tũkue tũrĩ ta andũ maciaranĩirwo, ta andũ mareranĩirwo, na ta andũ maraikarania nja ĩmwe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩgocithie we mũrĩithi mwega, wĩgocithie we mwene riri. Haraganĩtio hinga wothe wa Saitani na wara wothe wa ndaimono. Ngaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Ngaregana no hinga wothe wa Saitani. Moko marĩa monohaga marĩa maitaga thakame twĩtigithũkanĩtie namo, tũkeyohithania na moko ma kĩrathimo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mũrungu mwene hinya, wĩgocithie Mũrungu mwene thayũ. Wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma, Ngai wakwa mũrĩithi mwega. Ndeiga moko-inĩ maku na ndaiga kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku, nĩgetha mũthamaki wa thamaki ũtũigue na ũtũthikĩrĩrie. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra tũririkanĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, no ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta kana andũ arĩa marĩ hinya. Bũrũri ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thamaka arĩ we. Thamaka bũrũri-inĩ ũyũ Ngai witũ. Wĩ ũtamakagio nĩ andũ, wĩ ũtamakagio nĩ athamaki, wĩ ũtamakagio nĩ arĩa marĩ igweta. Thamaka arĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Marĩithie no matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mothe Jehova nĩ mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagatha ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Kĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Ũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira
na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe Ngai witũ atũharĩrĩirie. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ na ũtugi mũnene. Tũrĩ o thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ atũteithĩtie, na Ngai witũ nĩ atũranĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ wega tũtikae kũriganĩrwo twĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ andũ othe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra andũ ake, na Ngai witũ nĩ mũrĩithi. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 16 mũraini wa 16, na tũtanakinya mũraini wa 16 nĩ kwenda gũcoka thutha hanini mũraini wa 14 o gũthoma tu nĩgetha ũnyite, na nĩ njũĩ nĩ tũtwaranĩte wega. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo, gũkiugwo ũũ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri, no kũrĩhĩtagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini, ona mabũrũri mothe marĩa acitwarithirie, amu nĩ gũcokia ngacicokia bũrũri wacio ũrĩa ndaheire maithe macio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ũririkane arĩ o kanua-inĩ ka Jeremia, na ũririkane Jeremia nĩ akoretwo na ihoya iritũ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ, kana thĩinĩ wa chapter-inĩ ĩno, no nĩ tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo tondũ na ngoro yake nĩ gũthiĩ kĩhũthaga, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ aririe kũgerera kanua-inĩ ka Jeremia maũndũ maingĩ, na Ngai nĩ ahithũrĩirie Jeremia maũndũ me thĩinĩ mũno, mangĩ matingĩataũkĩkire nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ na thakame. Na nĩ ndakwĩrire Jeremia ũrathi wake aragia tarĩ thimo, no aragia rĩ thimo direct. Bwana asifiwe sana. Na akaria maũndũ me thĩinĩ mũno, mamwe ma marĩa monekire hĩndĩ ya Jesu Kristo, na marĩa monekire thutha wa Jesu kwambata, na marĩa maroneka ũmũthĩ. Ngĩkwĩra nĩ akuĩte mĩthĩgi mĩingĩ mũno wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ, gatagatĩ-inĩ, kĩrĩkĩrĩro-inĩ, na nĩ akuĩte mũthĩgi wa bũrũri mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩkĩo gĩatũmaga agerere maũndũ-inĩ maritũ na maũndũ-inĩ meruo. Rũcinĩ rũrũ nĩ njũĩ o nawe wanakorwo kuĩte mũrigo wa maũndũ, na mũrigo ũcio Ngai anakwaũra, ũkaigua mũrigo ũcio nĩ waũka. Ona mũrigo ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ Ngai ũgũkwaũra mũrigo ũcio, na nĩ Ngai ũgũtũma mũrigo ũcio ũkwaũke, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 tũigue kana ũhoro ũyũ nĩ wambĩrĩria gũcenjia kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Na twambe tũigue kana kwĩna maũndũ ũkũnyita mageni, na tũigue kana kwĩna maũndũ gũtaũkwo nĩmo, ũhoro wa ihinda rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩruta wĩra. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 16 kamũra-inĩ ga 16. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrekania ngarekania, gũgetwo, haho thikĩrĩrie mũno, gũgetwo ategi ciũngũyũ aingĩ mũno. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nao nĩ magacitega ta irĩ ciũngũyũ, na thutha wa ũguo ndekanie gũgetwo, aguĩmi
aingĩ mũno, nao maciguĩme irĩma-inĩ ciothe, ona ithũngũri-inĩ ciothe, ona marima-inĩ mothe ma ndwaro cia mahiga. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita kiugo gĩkĩ. Jehova akĩarĩria Jeremia akĩmwĩra hĩndĩ nĩ iroka Jeremia, na nĩ kũrekania ngarekania niĩ, gũgetwo ategi a ciũngũyũ. Ũcio nũ warekererio kanua-inĩ ka Jeremia? Nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa thire agĩkora arutwo ake iria-inĩ rĩa Galili na maria matiganĩte, akĩmera nũmĩrĩrai, tondũ nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ, na nĩ mũgathiũrũrũka irĩma ciothe ona ngurunga ciothe mũkĩguĩmaga mĩoyo ya andũ, mũkĩguĩmaga mĩoyo ĩrĩa niĩ nyendaga gũgatũrania nayo. Bwana asifiwe sana. Nikĩo ndĩrakwĩraga ũhoro nĩ ũkwambĩrĩria na nĩ ũkũritũha, no ndwĩtũritũhĩra ithuĩ nĩ tondũ wa Roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 16. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrekania ngarekania, gũgetwo ategi ciũngũyũ aingĩ mũno. Arutwo a Jesu Kristo rĩ, nĩ aigana mahunjĩirie andũ makĩhonoka? Tarora mũndũ ta Petro we wiki, rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai okire rĩ, ahunjĩirie andũ ngiri cigana makĩhonoka, arĩa moigaga nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, arĩa moigaga ĩno nĩ mĩrĩĩu tiganai nao. Maandĩko moigaga atĩa? Andũ aya moimĩte irĩma-inĩ irĩkũ? Moimĩte ngurunga-inĩ irĩkũ? Ririkana ona hĩndĩ ĩyo gũkĩhunjio nĩ Petro, nĩ ũrathi woimĩte kanua-inĩ ka Jeremia, na nĩho hakinyaga Jesu Kristo akera arutwo ake gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ maũndũ maya mũrona na maitho manyu nĩmo marĩtio na tũnua twa anabii, no matiamekire na matiahingire maitho-inĩ mao, no inyuĩ mahingĩte maitho-inĩ manyu mũkĩonagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, na ndiũĩ kana nĩ wanyita hau mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ nyendaga tũkanyita na tũgatwarana hamwe, marĩ andũ 3,000, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhũthe kanua-inĩ ka Petro rĩ, kĩambĩte kũhũthio nũ na njĩra ĩhithĩte, kĩambĩte kũhũthio nũ na njĩra tarĩ ya thimo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ũguo rĩrĩa wonaga andũ makĩhũra kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, arĩa marathoma New Testament, nĩ kũrĩ maũndũ matataũkagwo, na nĩ kũrĩ na ũndũ matahotaga gũtuĩria wega, na nĩ kũrĩ na revelation matakoragwo nayo, no ti kwenda. Kiugo kĩa Ngai kuma kĩambĩrĩria nĩ kiugo kĩa Ngai nginya kũguũrĩrio. Jesu athiĩ rũĩ-rĩ, erire arutwo ake atĩa? Arĩoire atĩ nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ, na nĩ maandĩko, na ndona twandĩkĩrwo maandĩko macio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngatũma mũthiĩ ng'ongo na ng'ongo, mũthiĩ Judea, mũthiĩ Samaria, mũthiĩ Jerusalemu, mũkĩhunjagia kiugo kĩa Ngai. Na arutwo makĩrwo nĩ ndamũhe wathani wothe wĩ moko-inĩ manyu, mũthiĩ mũtũme andũ othe matuĩke arutwo akwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩho ngwĩraga, na nĩho nyendaga ũigue na ũnyite na ũtaũkwo mũno, passport ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ yothe ĩ thĩinĩ wa Mathayo 28. Ndũrabatara gũ strain atĩ thiĩ thĩ yothe
wakorwo ni witikirite gutuika murutwo na mutumwa wa Jesu Kristo ndirabatara go strain guka kuhunjia hau ri na korwo ni Ngai undumite. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerera ringi ria gatatu na ria mwisho nigetha unyite kamari-ini ga 16 ngwendaga kwamba kuhingura meciria maitu na gwiciria ni twanyitanira hau. Atiriri ni kurekania ngarekania gugetwo ategi ciunguyu aingi muno. Uguo niguo Jehova ekuga. Nao ni magacitega ta ire ciunguyu na thutha wa uguo ndekanie gugetwo agwimi aingi muno. Thutha uyu ri ni uhoro wa andu maiyuritwo ni Roho Mutheru, andu akugwima mioyo ya andu, andu akugwima ngoro cia andu, agwimi aingi muno nao macigwime irima-ini ciothe. Bwana asifiwe sana. Ona ithunguri-ini ciothe, ona marima-ini mothe ma ndwaro cia mahiga. Tareke hanini twambe twicirie nie nawe nituima uhoro-ini wa ciunguyu andu a Ngai. Tareke twicirie uhoro wa riri irima-ini nao macigwime irima-ini ciothe. Irima-ini niku? Ungiciria irima-ini kuu mioyo we ni urathi gwethwo ri niku? Ni kuri andu Ngai witu ateithitie meitaga missionary na gutiri weru andu aya matangitoria na maingiraga micii kwa micii kundu kuhuthu na kundu kuritu magithiaga makihunjagia uhoro wa thamaki wa Ngai. Na no kuri daimono imoimaga thutha magathie makihunjuragia makimeraga gutiri Jesu. Noguo niguo uhoro wa Ngai utari. Ithunguri-ini ciothe ni ciambatitwo, gutiri kundu gutari na andu matarahunjia uhoro wa ma no uhoro wa thamaki wa Ngai uria utari. Bwana asifiwe sana. Marima-ini mothe ni maingiritwo nginya marima-ini maria ma nduma ma waganu. Andu makaruturwo marima-ini macio, andu makaruturwo ithaka-ini icio ni tondu wa Roho Mutheru na magetikira uhoro wa thamaki wa Ngai, magetikira uhoro wa kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Bwana asifiwe sana. Ndwaro-ini cia mahiga andu ni maingirite na kiugo kia Ngai gikahunjio ariu na arithe witu, na andu no marathi na mbere na kuingira, no marathi na mbere na kuhunjia, na no turathi na mbere na kuhunjia. Na wira uyu koragwo wi mugae ni mwene guo. Nikio Jeremia erirwo na kanua ka Ngai, Ngai akiaria kugerera kanua-ini ka Jeremia, matu makaigua, rurimi rukaria ati ni kurekania ngarekania, ni kurekania ngarekania, na ni gugetwo ategi a ciunguyu aingi muno. Bwana asifiwe sana. Na no gugetwo agwimi, ni kuri andu matengeranagia nawe utuku na muthenya makigeria kugwima muoyo ucio waku ndukoime wega-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ rũcinĩ rũrũ nĩ twagĩa na ũguũrio na nĩ twagĩa na ũtaũku wa kũmenya kũrĩa kiugo ategi a ciũngũyũ kĩoimĩte. Na nĩho Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndakwĩra omagĩrĩrie arutwo ake akamera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ maũndũ maya mothe mũrona makĩhinga ũmũthĩ, ona angĩmũtua ategi a andũ, ũhoro ũcio warĩtio tene nĩ Jeremia, no ndawonire, no nĩ aũrathire na nĩ awaririe ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ awaririe na nĩ augire ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩguo wahinga ndaingĩra rũĩ ndamwĩra inyuĩ mũtige gũtega thamaki, mũke ndũme mũtuĩke ategi a andũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kamũra-inĩ ga 17, nĩgũkorwo maitho makwa mabarĩte mĩthiĩre yacio yothe na ndihithĩtwo nĩgetha ndikamĩone, ona kana waganu wacio ũkahumbwo nĩguo ndige kũwona na maitho makwa. Kamũra-inĩ ka 18, o mbere-rĩ ngamba gũciherithia na ũndũ wa gũtũma icokererwo nĩ waganu wacio ona ũũru wacio, o ta maita merĩ ma ũrĩa ciĩkĩte cio nyene, nĩ ũndũ nĩ ithahĩtie bũrũri wakwa na ciimba cia indo ciacio iria irĩ magigi, na ikaiyũria kũndũ gũkũ ndacirathimĩire maũndũ macio marĩa me thaahu. Icio nĩ ciana cia Isiraeli irerwo maũndũ marĩa ciĩkĩte nĩ Jehova. Kũndũ kũrĩa kwarĩ gũtũũgĩru nĩ magũthahirie, kũndũ kũrĩa gũtarĩ gwa gũthahio nĩ magũthahirie. Maiyũririe ciimba cia mĩĩrĩ yao kũndũ itagĩrĩire nĩ kũigwo, bũrũri ũgĩthaha na ũgĩthata. Ũguo nĩ tondũ me bũrũri-inĩ mũthatu na bũrũri mũthahu, no nginya ngoro ici ciarĩrio na meciria maya marĩrio nĩgetha magarũrũke matige gwĩka maũndũ ma ũhinya, nĩguo Isaia oigĩte, matige gwĩka maũndũ mararakaria Ngai, matige gwĩka maũndũ matarakenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai ndarenda kuona maũndũ maya na maitho make, ndarenda kuona waganu ũyũ nĩ tondũ nĩ ũkĩrĩte njano. No andũ aya megwĩka atĩa? Andũ aya no marĩirio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na no marĩirio ũhoro wa kiugo kĩa Ngai nĩgetha mone magarũrũke mĩthiĩre-inĩ yao. Nĩ kũguĩmwo mekũguĩmwo, nĩ gũtegwo megũtegwo ta ciũngũyũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kamũra-inĩ ka 18 gakoiga atĩrĩrĩ, o mbere-rĩ ngamba gũciherithia na ũndũ wa gũtũma icokererwo nĩ waganu wacio ona ũũru wacio, o ta maita merĩ ma ũrĩa ciĩkĩte cio nyene, nĩ ũndũ nĩ ithahĩtie bũrũri wakwa na ciimba cia indo ciacio iria irĩ magigi. Bwana asifiwe sana. Na ikaiyũria kũndũ gũkũ ndacirathimĩire maũndũ macio marĩa marĩ thaahu. Bwana asifiwe sana. Harĩa ũrathimĩirwo nĩ Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga kũhaihũria thaahu, tiga kũhaihũria mehia, tiga kwagana na indo cia Ngai, tiga gwĩka maũndũ me magigi na indo cia Ngai, tiga gũkorwo na ũũru na indo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga gũthahia bũrũri na njĩra ya ũiti wa thakame, tiga kũihũria bũrũri na ciimba ikanyagana handũ hothe. Mwathani arogocwo. Tondũ maũndũ marĩa marĩ thaahu nĩ marakarĩtie Ngai, maũndũ marĩa marĩ magigi nĩ marakarĩtie Ngai. No Ngai ũyũ ndekwaga gũgũtũmanĩra. Nĩ ũkũigua kiugo kũrĩ mũnabii, nĩ ũkũigua kiugo kũrĩ mũrutani, nĩ ũkũigua kiugo kuma kũrĩ mũhunjia. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19. Atĩrĩrĩ Jehova we hinya wakwa. 19. Atĩrĩrĩ we Jehova hinya wakwa,
ona kihingo giakwa kiria kirumu, onawe handu hakwa hakurira hindi ya mathina. Ndurire ni igoka hariwe ciumite ituri ciothe cia thi, nacio ciuge atiri maithe maitu matiri kindu magaire tiga o maheni matheri, ona maundu matuhu maria matari kiguni. Ucio nije nucio waria mugambo uyu ni Jeremia icokia hari Jehova, tondu nake ni mundu wi thiini wa roho. Ni arona ruo ruria andu aya mambiriria kugerera, ni arona ruo ruria andu thahu uria wi thiini wa andu aya na kuria maikarite ni maguthahitie. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerera kamuraini ka 19. Atiriri Jehova we hinya wakwa, no waigua ni ambiriria kwambararia Jehova na ataukwa atiriri thutha wa ngarari ici cia thira na thutha wa gucokia guku gwathira ati Jehova niwe hinya wake. Mwathani arotuiguirira tha na ni amenya Jehova niwe kihingo giake kirumu. Ni ataukwo Jehova niwe hinya wake na Jehova niwe kihingo giake kirumu. Onawe muthenya wa umuthi taukwo Jehova niwe hinya waku. Ona ni ndaukwo na njigue Jehova niwe hinya wakwa. Na menye Jehova niwe kihingo giakwa kirumu. Ni kihingo kihingagiriria mauru, ni kihingo kihingagiriria mawaganu, ni kihingo kirumu kihingagiriria hekalu ino ya Ngai guthaha na guthata. Mwathani arogocwo. Atiriri Jehova we hinya wakwa, ona kihingo giakwa kiria kirumu, onawe handu hakwa hakurira hindi ya mathina. Ni amwita ciugo nditu muno, ni ahuthira ciugo nditu muno, na ni ciugo ubatie ni gukururira. Bwana asifiwe sana. Atiriri we Jehova we hinya wakwa, kururira hau. Ona kihingo giakwa kiria kirumu, kururira hau. Onawe handu hakwa, Bwana asifiwe sana, hakurira hindi ya mathina. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tukinyie hau. Umenye atiriri Jehova Ngai niwe hinya witu. Jehova Ngai niwe hinya waku. Nuwona na wira-ini ucio raruta na hau uri ndagika-ini no na ithaa riri hau wikarite, kana ni gacai uranyua, kana ni gatheri uraria, kana ni gakimo uraria, kana ni ati ureka aria kwa wari muthenya, Jehova niwe hinya waku. Na Jehova niwe kihingo giaku kiria kirumu. Mauru no moime haria mari moke magukore giti-ini kiu wikarire, no Ngai ndangireka tondu niwe kihingo giaku kiria kirumu. Nige kuhingagiriria mauru mothe, nige kuhingagiriria mawaganu mothe, nige kuhingagiriria maruo mothe. Uguo ti gukua tangikuite, ti kunyitwo tanginyitukitio ni thu, no ni tondu ni ugiriririo ni kihingo giki kirumu gitagwo Jehova mwene uhoti, nikio takinyirikaga tondu wi muirigire. Kihingo kaingi na kaingi gitiikiragwo kundu gutari kuirige, ono githii ukora kundu kwina geti ya goro na ti kuirige ri, no wone andu acio tamatigetia matheruka maiganona na uriete haiya aya marekirire geti ya goro uguo na matirigite na guku thutha. Kihingo gikiragwo kundu kuirige, na tondu ni uirigeirwo na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo, nikio haha Ngai aratuika kihingo giaku gia kuhingiriria mauru matikaigire thiini waku maguthatie na maguthahie. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Kihingo giakwa kiria kirumu ni Jehova. Kihingo giaku kiria kirumu ni Jehova. No na nyumba iyo ikaraga Saitani angiurio no amikie mwaki uhie ukome witoro, no ni tondu wa kihingo kiria kihingiriirie mwaki gikugitirite ukamenya ucio ni Jehova. Menya Jehova niwe kihingo giaku kiria kirumu. Menya Jehova niwe kihingo giaku kiria kihingiriirie mirimu yothe.
na kihingo gikiritwo niki tondu ni wikirirwo ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru tondu ni wikirirwo ruirigo rwa thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uria uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai nikio mundu gwitwo Jeremia rucini ruru araria koiga atiriri Jehova we hinya wakwa Jehova niwe hinya waku Jehova niwe uhoti waku Jehova niwe wihokeku waku niwe andu acio uikaranagia nao ti aruriri rwanyu no marie rwario rwao makugere ngero no matingihota ni ruirigo ruria wikirirwo na kihingo kiria wikirirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Jehova niwe mwihoko witu. Jehova niwe hinya witu. Ona nowe kihingo giakwa kiria kirumu. Ona we ni atuike kihingo giaku kiria kirumu. Bwana asifiwe sana. Atuike kihingo giaku kiria kirumu thiini wa ritwa ria Jesu. Na wona atuika kihingo giaku kiria kirumu ugwati nduri gukinyagira mitino yothe ya barabara ndiri gukinyagira iku itari nginyu itiri gukinyagira waganu wa mithemba yothe nduri gukinyagira tondu ni wikirirwo ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno oho ugekirirwo kihingo kiria kirumu uru uria ugeraga na gate ndungitonya hariwe ruo ruria rugeraga na gate rutingikinya hariwe to gate ni hinge. Bwana asifiwe sana. By the way nduikaranagia na sisters ciaku kana brothers ciaku uikaranagia na ndurire na ingiitio Ngai na no magucirire uru no ni tondu wa ruirigo ruria wikirirwo ni tondu wa kihingo kirumu kiria wikirirwo ni Jehova ukaga gukinyirika nikio njagaga gukinyirika nikio wagaga gukinyirika mundu na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ati ndurire ni igoka hariwe ciumite ituri ciothe cia thi nacio ciuge atiri maithe maitu matiri kindu magaire tiga o maheni matheri ona maundu ma tuhu maria matari kiguni. Mwathani arotuiguirira tha twage kugaya maheni ma maithe maitu twage kuhagaya uhinga wa maithe maitu. Ngai witu ni atuiguirire tha ati ndurire ni guka igoka ciumite na ituri ciothe cia thi na itwire maithe manyu ri gutiri kindu magaire na haha ri no tuharie na njira ithiini muno uhoro wa uthamaki wa Ngai na no urigwo tukugerera ku uthamaki-ini wa Ngai. Thiria turi umuthi ri yugaga ni maheni uhoro wa guka kwa Jesu Kristo. Ona ni kuri mundu ikaraga thi akienda kwagirio mundu umwe acio mugaga Ibrahimu na Isaka kwagirio mundu umwe ngithie na acoke oke atutaririe uhoro wa matu-ini uria kuhana kana ndukoraga mieri iyo nigetha uhingicwo meciria kai Jesu twagitura twetagirira miaka yothe atokaga etagirirwo ni aguka wanyu susu wanyu ni amwetagirira akwiria atari kana akwira na miaka 90 tata wanyu ari mumwetereri muno tondu kirindi kirenda gukugaithia ndurire irenda gukugaithia o maheni matheri na irenda gukuonia ni maheni uthamaki-ini uria wi thiini waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atume tutigathikiririe matuhuhu andu ni maragia maundu maingi muno mohoro wa thamaki wa Ngai makiuhura girito maroigire Jesu ari muthungu na tutibati kurumira Jesu muthungu ukarigwa atire ucio roiga Jesu ari muthungu ari turumire ithe mundu muiru na ari muragani na ari murogi. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku ni maundu maingi muno maragio
githe gutiri andu metagwo atheist, andu matetikitie kwi Ngai na andu matoyi uhoro wa Ngai. Githe ti ng'ano maratureherera cia maheni makiringithanagia na ng'ano cia maithe maitu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ati maragia maundu matari kiguni, tondu maundu maya mararia matire kiguni na mari okuo aya na mambiriirio ni Herode na mundu gwitwo Pilato ati wewe muthamaki wa Ayahudi, ati wewe muru wa Ngai. Ona acio no magagwitikia ati ni uringaga ciama, we ukaringa ciama, ati wewe mira kwaka. Bwana ni athamaki manyururagia Yesu Kristo. Angikorwo hindu ni anyururagio na ni maramuona ri umuthi na maundu maria moragia matire kiguni, maundu maria mekaga matire kiguni, ona maria mareka umuthi matire kiguni. Bwana asifiwe sana. Matire kiguni niguo mandiko maroiga ni maundu matuhu maria matari kiguni na maragia makoiga ni uhoro wa maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Teke tuthome kamuraini ga 20 na 21. Ni nginya hindi andu megutura methondekagira Ngai itari kiene. Ni Jeremia riu uroria. Tondu ucio riu o ihinda riri nirio ngatuma mamenye uria hinya wa guoko gwakwa uigana, ona uria uhoti wakwa unenehete, nao ni makamenya ati nie ni nie njitagwo Jehova. Nie ni nie njitagwo Jehova. Ni nginya hindi andu megutura methondekagira Ngai itari kiene. Ngai yo withondekeire ya gwaku ri tariu ngurwe cionaga thina muno. Andu ni methondekagira Ngai cia mihianano cia maguta ma ngurwe na mahindi ma ngurwe. Ni Ngai itari kiene. Ona tungana na atumia magithie gwetha maguta kuria ngurwe ithinjagwo. Riu nginya na ndia ngurwe mohigite muno ni maramenyire maguta ma ngurwe ni marahuthika, maramendia guru na nyama cia ngurwe ciario mahindi matirateo. Ni Ngai cia gwithondekera. Icio ni Ngai ciaku. Bwana asifiwe sana. Ni nginya hindi andu megutura methondekagira Ngai itari kiene. We ni we ui gakai karia wakurire thiini wako kama muanyu gakuiga haria mirango-ini. We ni we ui. We ni we ui mundu mugore wokaga kwanyu muganga muhoi wa saitani mugathiururukio nguku maguru nangi magakahakaho guku miri. Andu hani athiururukirie nguku maguru tondu aciari acio moyo uguo magatura methondekagira Ngai itari kiene. Amen. Tondu ucio riu o ihinda riri nirio ngatuma mamenye uria hinya wa guoko gwakwa uigana, o ta uria uhoti wakwa unenehete, nao ni makamenya ati nie njitagwo Jehova. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ngai witu amuturie thaini ciake. Tigai kwihoka ngai cia mihianano. Tigai kwihoka ngai iria itaiguaga, ngai itagarurukaga. Mwihokei Yesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Ngai utacenjagia. Na roiga nie
nĩ niĩ njĩtagwo Jehova. We niwe mwene ita, niwe mwene ũhoti. Twakinyia hau ĩ, Ngai witũ nĩ egũtũteithia rũciũ rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, kuma thaa 11 nginya thinacara, nginya thaa 1, na no tũkuonana ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, thaa 2 nginya thaa 4. Ndũgetĩkĩre kũrigia ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, ĩtĩkĩra gũtongoria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũrathiĩ na mbere na project itũ ya Kawangware, onokorwo ndĩrona andũ makĩnegena makiuga matirekĩrĩrwo account number, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo e-learning script, na no ĩgũgĩkĩrwo. Na no twathurĩte chairman na chairlady agũtũririkanagia, nĩ matũririkanio nao na matũhe account number, yaga gwĩkĩrwo learning script-inĩ ĩgakorwo online. Na no tũrakĩhũthĩra maũndũ macio mothe, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Oho mweri 5 no ũraririkana twĩna mahoya maitũ kũrĩa njatha-inĩ marĩa ma o mweri, nĩgetha tũthaithe Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, ũnengerane mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, uga thutha wakwa: Jehova Ngai, mũthamaki wa thamaki, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia na wandĩke rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩ ndatigana na mawaganu mothe, nĩ ndatigana na mehia mothe, ndoimbũra na ndetĩkĩra kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya mahonoka na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. No matoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, no matoranĩrie thĩinĩ wetarĩ gĩkindĩrio. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere, naguo wega waku ũmaigane. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano no matũrie kiugo-inĩ gĩaku. Metĩkĩrĩte gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe nĩ ũkamoimbũra igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Nĩ ndetĩkia Josephine Wanjoya na Stephen Muguti nĩ megũtwandĩkĩra account icio hau, na no megũthiĩ na mbere makĩandĩkaga kũrĩa Ngai witũ ekũmateithia o YouTube-inĩ, na Ngai amũmenyerere mũno na amwĩke wega. No tũrathiĩ na mbere na project citũ, na no tũrathiĩ na mbere na wĩra witũ wa Kawangware, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marerutanĩria mũthenya na ũtukũ. Ndigwĩciria he mũndũ ũtũmĩte indo ciake itakinyĩte atangĩkorwo watũma thaa ici, na nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa marahũthĩra namba citũ cia thimũ. Namba citũ cia thimũ twĩna 0720 yakwa 443464. Ndĩna namba ĩngĩ 0722 470 544, na nĩ tũrĩ na namba ĩngĩ ya our mom Reverend Rachel Kuria 0721 237 982. Na oho no tũrahũthĩra paybill number, nĩ kwandĩkwo na namba nene ndĩroneka ĩno nĩ nyinyi mũno, 41981 nĩyo paybill number itũ ya kanitha. Arĩa mamĩhũthagĩra na makandĩka account Kawangware no tũramenya ũrĩa mũreka. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mũtũrie wega-inĩ wake. Rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩgetha ndigagĩtuĩke mũkiria ndundu mũnegeni, ndamũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ndigiriganĩrwo gũcoka, wandirikanĩire
kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Wow, tũtingĩriganĩrwo kwĩra Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wega. Nĩ atwĩkĩte wega na agatũiguĩra tha, na nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya ma mweri 2 mweri wa December ma our monthly prayers. No igakorwo a family prayers day niguo tugakorwo kuria Theophilus Church Njathaini Shilo itu tukira Ngai ni wega. Amen. Ngai amurathime na mwike wega, we muthuri we mutumia mugithagathaga guka na family nigetha tuhoe hamwe, ciana citu, aciari aitu, athuri aitu, atumia aitu, tutungane Shilo itu nigetha twire Ngai ni wega. Mahoya ma family, magongona ma family, magukiria ma roho mamaritwa maria tutuitwo. Ngai witwa muhe ugi, Ngai witwa muhe omenyo. Ni muri na karugano ka maritwa, ni muri na karugano ka andu aria mahurukire na nimo matukitie, ni turarenga rurira ruru thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Watho uria wathanitwo ni kiugo kia Ngai thiini wa maandiko matheru niguo gututongoria. Tutikurumirira maroho, tutikurumirira mahinya, tukurumirira kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Ndugithii ugagikinya tene muthenya ucio wa mweri 2 kuria kanitha-ini witu wa Njathaini nigetha tunyitanire hamwe, na woka na ciana ciaku ni tugakena, woka na muthuri na mutumia waku na ciana ciaku ni tukagoca Ngai. Ngai akurathime. We ni ugoka na ciana ciaku? Nie ni ngoka na ciana ciakwa na muthuri wakwa niguo. Onani ni ngathie na mutumia wakwa na ciana ciakwa nigetha riri ritwa riri witagwo Wanga riri riakorwo ni rikumaga thutha rikinye muthia niguo. Na ni ritwa riri njitagwo Githiriri ni ritwa ria mathiri riakorwo ni rinyumaga thutha rikinye muthia. Ngai witu ni arekereirio undu ucio na ni ugukinyanira. Gia na ugi no menyo no tauku kuma kiugo-ini kia Ngai nigetha ukurwo hamwe na nyumba yaku. Amen. Ni ugoka hindi yo Friday ya mweri 2 mahoya ma family. Ndukanatige ciana, ona kuhoteka nginya muthuri waku na mutumia waku. We single mother, ndukanatige ciana ciaku. Ngai aromuhe financial breakthrough, mugie na tigiti wa gugoka. Tucemanie hindi yo kuma thaa 2 cia rucini nginya haria Ngai witu gatuhotithia. Ni tugakorwo tukiruta wira uria Ngai agatwihokera kuruta. Kuharagania, turiahe hinya wa kuharagania, kuhuruja, kumomora na tucoke tuhande ritwa-ini ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ni tugacemania hindi yo Friday ya mweri 2 mweri wa December kuria Theophilus Church Njathaini Ngomoko. Nigakorwo kuo na nigakorwo kuo na ngakinya tene na wira wa Ngai ukambiririo tene. Ningwendete Jesu wako, ningwendete, ningwendete na ngoro yakwa yothe, ngwiciragia utuko na muthenya, ningwendete Jesu wako, ningwendete. Hallelujah. Na nijuyo na ino guraina ukiugaga nigwendete, nitumwendete Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nindakugeithia ritwa-ini ria Mwathani witu Jesu Kristo. Niwe mwega Mwathani Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai arogocwo na mbarario, ucio wikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai mwene hinya wothe. Njitagwo Reverend Rachel Kuria wa Githiri, na makiria ma uguo ni honokete. Jesu ni Mwathani. Amwe ni manjitaga RK no riakwa, na iguru ya maundu mothe ngatia Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai. Twi thiini wa Theophilus Television na ndoka gugucokeria ngatho ni kwirораgira Theophilus TV, ni kunyitanagira mo na ithu thiini wa tabarira citu ciothe. Ngai wa mwero kurathima na gwike wega, na tundu tukoretwo twinawe kuma January nginya riu ni twakinya December. Ndoka gugwitira mahoya ma our monthly prayers maria tugakorwo namo Theophilus Church Njathaini Ngomoko Marurui. Kuu nikuo Shilo, kuu nikuo Ngai aturathimire, kuu nikuo kiambiriria gitu.
kuu nikuo hinya witũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa hinya witũ nĩkuo twambĩrĩirie nĩkĩo ndagwĩta mahoya ma monthly prayers tũgacemania kũu Shiloh ĩyo ya Theophilus Church Njathainĩ ũgakorwo mahoya ma family woka na ciana ciaku wĩ mũthuri mũtumia na ciana cianyu ũgoka mũthenya ũcio ciana citũ nĩ ihingĩte mathukuru koguo nĩ ũgoka nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho na nĩgetha tũkorwo tũgĩambararia rĩtwa rĩa Ngai tũkĩnenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũrĩa atwĩkĩire na oho tũkĩruta magongona matiganĩte ma ciana citũ ma thuri aitũ ma atumia aitũ ma ciana citũ cia nyanake na ciana citũ cia airĩtu. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ mũthenya mwega ũcio wa Friday tũkĩarĩria tĩri ũyũ na tũkĩarĩria maandĩko tũkĩarĩria ngomi iria ciakomire tĩri-inĩ na tũkĩrũgama na maandĩko kũregana na magongona mothe manaruta kana ciugo maririe magĩthiĩ ũkiri-inĩ itũũra itũgiaga gũtigithũkania ciana citũ na marĩtwa ma acio ngomi icio cikomete tũkĩmatigithũkania namo na tũkĩregana na magongona marĩa mangĩ mothe. December nĩguo kũrutagwo magongona moru nĩguo ciana citũ cia tũhĩ ikoragwo ikĩgimara nĩ irutagwo magongona ma ũgĩkũyũ twĩ haha kũregana na magongona mothe tũtikũinamĩrĩra ithuĩ Kĩrĩnyaga atĩ Mount Kenya tũtikũinamĩrĩra mĩgumo tũtikũhoya mĩtĩ ona tũtigũthĩnja mbũri tũite batha ithuĩ twĩtĩkĩtie thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa yaririo thĩinĩ wa Maraki Ngai akĩaria kanua-inĩ ka Maraki akĩratha kũhetũkĩra Maraki akiuga nake ũrĩa ũroka nĩ mũtheria akĩringithanio na thabuni atĩ nĩ mũtheria ahana ta thabuni ũrĩa ũhũraga nguo na igathera akĩrwo nĩ mũturi wa fedha na nĩ mũthambia ũndũ ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie thakame ya Jesũ Kristo koguo nĩ ũkarehe ciana ciaku nĩgetha twĩtigithũkanie tũgĩe na igongona rĩu na tũhoe na twĩtĩkie Ngai akũrathime. Nĩ njeteire gũkuona mweri 2 Friday ĩyo ya mweri 2 December kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ ũgoka tene tondũ igongona igĩkinya thaa 2 tũgakorwo tũrĩambĩrĩirie kwa hinya no hoti wa Ngai Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ ndagwĩtĩra mahoya macio ĩtagwo family prayer day nĩyo tũgakorwo twĩnayo tũkĩarĩria altars icio twĩna ciana citũ kĩgongona-inĩ tũgĩciĩra cirekie ciana citũ irekie twana twitũ twa tũhĩ twa tũirĩtu irekie altars icio cia ũgĩkũyũ irekie ciana citũ cia nyanake na ciana citũ cia airĩtu na warĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Ngai amũrathime tondũ nĩ inyuĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra igongona-inĩ rĩu kũhetũkĩra rĩera rĩrĩ amu tũrĩahe hinya na wathani wa kwarĩria rĩera rĩrĩ tũrĩre rĩera rĩrĩ kinyia ũhoro koguo nĩ tũgatũma kĩrathimo gwakinya ihinda rĩa kũmomora magongona macio mothe nĩ tũgatũma tũrĩre rĩthiĩ rĩmomore tondũ kiugo kĩna hinya gwakinya nĩ kũrathima kanitha wa online nĩ tũgatha kiugo gĩũke nginya harĩa mũrĩ kĩmũrathime. Ngai amũrathime tũgakorwo twĩ live thĩinĩ wa Theophilus Television thĩinĩ wa online Facebook na YouTube-inĩ. Ngai akũrathime njĩtagwo Rachel Wakuria kana RK ithe witũ rokuonekanĩra nĩ tũkanyitanĩra na our bishop John Gĩthire na niĩ no ngakorwo kuo na ndungata iria ingĩ tũtungataga nacio kanitha-inĩ wa Theophilus Churches na ndungata iria itungataga makanitha-inĩ matiganĩte. Ndũkanatĩre nĩ mũthenya wa magegania Ngai ithe Ngai Morio agakorwo hamwe na ithuĩ naguo mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 2 tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ngai akũrathime. Mwĩhĩtwa wa mũndũ wa Ngai wetagwo Joshua oigire we na nyũmba yake nĩmegũtungatĩra Jehova. Nĩũgoka hamwe na nyũmba yaku mweri 2 mweri-inĩ wa December mũthenya wa gatano kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai witũ agatũteithĩria gũtirihĩra wĩra ũrĩa tũhete. Tũnyitanĩre hamwe nawe mahoya-inĩ ma family tũtuĩte matua mega na marũmu ta macio matuĩtwo nĩ Joshua atĩ niĩ na nyũmba yakwa yothe ndĩrĩtungatagĩra Jehova. Ngai akũhe hinya
Ngai akuhe ũhoti, na Ngai akuohorere ciana, Ngai akuohorere mũthuri, Ngai akuohorere mũtumia, mũke tũthaithe Ngai hamwe. Igongona rĩrĩa Ngai arekereirie nĩ igongona rĩna hinya wa gũtũria family, kũnyitĩrĩra family na kũruta family cioho-inĩ cia mathĩna, gũcierekeria ũtugi-inĩ wa Ngai, kũruta family cioho-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, gũcierekeria ũtungata-inĩ wa Mwathani, kũruta family mĩrimũ-inĩ, mũthuri arwara, mũtumia akarwara, mwana ũrĩa mũkũrũ akarwara. Twĩtĩkie Ngai nĩ ihinda ritũ rĩa kuohorwo tũrĩ ta family. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, ũgakinya tene thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. God bless you. Ngai agwĩke maũndũ mega. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.